Rĩa kerĩ rĩrĩa tũkoragwo na mũgeni na thiĩte o nginya kũrĩa mwena wa Nakuru County ngacemania na mũthuri ũgwĩtwo Mũnyua wa Waiyaki arĩ gũkũ nĩgetha tũranie maũndũ merĩ matatũ makoniĩ bũrũri harĩa ũrĩ na maũndũ ma ũteti ũrĩa marathiĩ na mbere. Kĩũria na maoni nĩ ciũke, namba ya SMS nĩ ĩraruta wĩra 22488. Bwana Mũnyua wa Waiyaki, geithĩka rũcinĩ, karibu sana gũkũ gwitũ. Asante sana. Kwega mũno. Thengiũ mũno. We wĩ gĩtungati gĩa bũrũri ũyũ. Thengiũ. Nĩ ũngenagia mũno mũthuri. Ĩĩ, nĩ wega. Nĩ tondũ bũrũri ũyũ ona ũngĩkora Kamau nĩ agathiĩ down in history atĩ nĩ augaga na nĩ ameraga ona gũtuĩka nĩ mamũrumaga no nĩ ameraga. Ciugo ciaku ikandĩkwo history. Thengiũ, thengiũ. Nĩguo, nĩguo. Otherwise, karibu sana. Asante. Ngũhe ndagĩka ĩmwe ũmageithie na mũndũ ũrakuona gũkũ rita rĩa mbere akũmenya makĩria Bwana Mũnyua wa Waiyaki. Thank you. Bwana Kamau, niĩ njĩtagwo Mũnyua wa Waiyaki, mũjukuu wa gatandatũ kana wa generation ya gatandatũ kuma Koiyaki wa Hinga. Na Mũnyua Waiyaki kana Waiyaki nĩ mbarĩ ĩkĩũĩkaine mũno nĩ tondũ ithuĩ history ya bũrũri ũyũ ya kũrũĩra uhuru kĩandĩkwo tũtingĩaga. Guka nĩ magĩire na kũiguithania na mũthũngũ haha handũ ndehetagwo Ndagũrĩte, na nĩho andũ metaga Ndagũrĩti. Na rĩrĩa mũthũngũ aregire kũhingia mandĩko marĩa mandĩkanĩire na guka, rĩrĩa ahĩtũkagia reri, rĩrĩa yagereire haha ha Gĩkũyũ, aguka nĩ macokanĩrĩire makiuga mũndũ ũyũ nĩ tũkũmũingata nĩ tondũ ndagũrĩte. Hamwe. Nĩ gũka okĩte tũkamũhe mĩgũnda itũ, no rĩu anjia kũnyita atumia aitũ na ciana citũ, na tondũ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ nĩ tũrĩ mĩtugo itũ, na ĩno mĩtugo tũtigwĩtĩkĩrana nayo, mũndũ ũyũ nĩ tũmũingate tondũ gũkũ ndagũrĩte. Noguo nĩguo ithuĩ twaingĩrire haro-inĩ ya Mau Mau. History ĩyo nĩ ndaihu mũno, ndingĩhota kũmĩtarĩria thaa ici, no nĩ wega nĩ tondũ ĩ mitandao-inĩ, nĩ wega andũ mamĩrore. Nĩ twagĩtuĩkire ona ndĩ na kũheo Waiyaki Way nĩ tondũ guka mahĩtania na mũthũngũ manjia kũrũa, guka no nginya mangĩamĩkire sure nĩ mamweheria tondũ nĩwe wakĩrĩ team leader. Mendaga kũmũtwara Manyani, makĩmũkururĩria barabara ĩno twĩtaga Waiyaki Way, magĩthiĩ nake, no nĩ abrindire mũno, makĩona nĩ egũkua matamũkinyĩtie Manyani me Kibwezi. Koguo makĩdecide mamũthike mũtwe wake ũrorete na thĩ e muoyo. Aya. Twĩ hamwe, Bwana Kamau? Ndũkuona ũrĩa makire? Ngakiuga atĩrĩrĩ, ngĩgĩcoka kũgeithia mwĩroreri, mũthũngũ gwĩka ũguo gũtiagiririe tũgaciarwo. Nĩ tondũ nĩ atigire mbegũ. Ona ithuĩ tũranegena ũmũthĩ gũtiragiria arũi a rũrĩrĩ, arũĩrĩri a rũrĩrĩ magaciarwo angĩ na angĩ. Koguo we ũngĩtũhũra na rithathi, no ũhũre na rithathi nĩ tondũ ndĩ niĩ, no roho wakwa ndũngĩũhũra na rithathi tondũ ũgũtũra tene na tene. Na nĩkĩo waigua roho waku Kamau wa kũrũĩra bũrũri ũyũ nĩ ũgũtũra ona andũ makũruma. Otherwise ngeithie mwĩroreri handũ hothe arũma thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai endete wa Kenya. O ũguo ndauga, njĩtagwo Mũnyua wa Waiyaki, umĩte kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Naikuru, na nĩ ndavayaga gĩtĩ kĩa gavana wa Naikuru 2022. Tũgĩkĩgiana kũu na Susan na mũndũ ũgũgĩtwo Lee Kinyanjui. Susan kura ciake igĩkĩigana citũ na Lee kĩaga kũigana, na no tũgũcoka kuo ihinda rĩa kinya nĩ tondũ maũndũ marĩa tweraga andũ nĩ marona macio nĩmo magĩrĩire. Ũhoro wa yellow fever na kĩama kĩu mokire makĩhenia Susan akĩingĩra nakĩo, ũcio nĩ ũgũthira. Tũrandĩkĩte kĩmenyithia kĩrarĩ kĩnene mũno tũkauga missing person. Missing person ararĩ atĩ gavana wa Ndaroneka. gĩtarũ kĩa Naikuru ndaroneka. Nĩ tũrakĩheirwo statement, tũrakĩrwo arakĩrĩ kũkĩheo mwana. No wega gũkĩongerera rũrĩrĩ, no nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ tũkũhota kuongerera rũrĩrĩ na ihinda na ihinda oro rĩu tũrongerera rũrĩrĩ tũkorwo nĩguo tũracabu bũrũri. No ciũria njega kwĩyũria. Aya, thengiũ mũno Mũnyua wa Waiyaki. Nĩ wekaga nĩ kũgweta ũhoro wa kaunti ya Nakuru. Ira nĩ tũraririe ũhoro wa Wa thoko ĩ harĩa Naivasha Karai. Ũmũthĩ naguo nĩ twaria ũhoro wa thoko cia kũrĩa Nyandarua, na nĩ ngathĩti ya Nation ĩrarehe ndeto icio. Ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ wa rĩrĩ wĩgiĩ project gwakwo mũingĩ ũtorĩtio. Ta rĩu thoko icio ũraigua ciakĩtwo Nyandarua ihũthĩrĩte mamirioni ma mbeca, no igakwo design ũru, ingĩ itirĩ ona cioro, itirĩ maĩ, itirĩ nĩ nakũ, na nĩ mbeca cia mũingĩ ciahũthĩkire, na ti ciringi igĩrĩ, nĩ mbeca nyingĩ. Ta rĩu ta ĩyo ya Naivasha yarĩire makĩria ma mirioni 107. Tũronire ĩna borehole ĩrutaga maĩ itata. Wĩ ta mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ĩ, ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ project ici ciakirwo ikĩrũgama na ciahũthĩrire mbeca nyingĩ? No ngũcokia harĩa mbura yanjirie gũtũringĩra. Nĩ ha? Public participation hĩndĩ ya Lee Kinyanjui yarĩ na mahĩtia, nĩ tondũ Lee Kinyanjui oyaga aruti a wĩra a county akamekĩra county halls, na ĩno no njuge ite githĩ ndaraheirwo wĩra, no njuge itekũ blink my eyes, tondũ rĩmwe ona nĩ twastormire harĩa Naivasha county hall tũkĩenda kũmenya nĩ aya aigĩte horo mareka public participation. So akoya aruti a wĩra a county arĩa mandĩkĩtwo nĩ county, magakorwo nĩo maramaka register, makaingĩra mageka public participation. Koguo rĩ, andũ arĩa makwĩraga yesa rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mangĩhota gũkũhe mawoni ma mũingĩ, na macio marĩ maũndũ marĩa matũmire tuge Lee ndarĩ na Naikuru at heart. Ndigũkĩenda gũkĩaria ũhoro wake tondũ ti ihinda rĩega, no tũrĩkĩaria icio. Koguo rĩrĩa public participation yagũire rĩ, mendikithia ma andũ a Naikuru rĩ, magĩkorwo timo tuoya gũkorwo tũkĩoya indo cia mũingĩ wa Naikuru tũcihũthĩre. Koguo harĩa hakwo thoko rĩ, ti mũingĩ wa thoko ĩyo wauga. Woiga na tiguo woiga ũrĩa gwakwo. Na tiguo wauga ũrĩa gwakwo. Nĩ meciria maku na andũ arĩa mũraikara nao kũrĩa horo-inĩ magakwĩra twĩke ũũ, na tondũ nawe nĩ ũrenda kũgucia mbeca kuma system-inĩ rĩ, nĩgetha ihũthĩke, nĩgetha nawe contractor agĩgũtigĩrie kanyamũ harĩa rĩ, nĩ tondũ mĩtugo ĩyo no tũkĩmĩũĩ na ĩkuo, na nginya rekondi cia Auditor General ikĩrĩ kuo. Ũgagĩtigĩrio kanyamũ ĩ, ũgagĩaka thoko ĩyo ũrauga ya raũndi ĩ, no harĩa kĩanda ũgĩikũrũka rĩ, harĩa marori mahĩagĩra na ngasi rĩ, handũ he bump harĩa anake mendagia thamaki hau rĩ, hagakorwo hau nĩho andũ mangĩrenderia, no we haha mũikũrũka ũroka rĩ, nĩho ũroka kĩnyamũ kĩhana thoko, ona gũtuĩka ona aingĩ matiũĩ nĩ thoko, meciragia nĩ kanitha. By the way, niĩ ndanahĩtũkĩra ona nĩ ngauga nĩ kanitha ĩno. Thank you. Thoko ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩhana ũguo? Na nĩ tũkĩonete models iria ciho cia thoko, na tũthiaga ona mũndũ mwega rĩ, agĩthiaga aka benchmark na mabũrũri marĩa mahana ta ithuĩ, nĩ tondũ ma governors nĩ makĩheagwo time nginya ya gũthiĩ kũ benchmark. Ũgoka ũgaka thoko njega. Ndigũkĩenda kũhũrĩra mũndũ marebe, no he thoko yakirwo ta harĩa Gĩthũrai thĩiniĩ, thoko thaka mũno. Kamau, nĩ ũkĩmĩonete? Ya Gĩthũrai, Twĩna model ta ĩyo Naikuru. Ndionete. So ĩyo ĩronania atĩrĩrĩ, ũkunderu wa meciria wa ũtongoria ũrĩa warĩ wa hĩndĩ ĩyo. Yes. Haya, icio nĩ cia project icio, na nĩ mwakĩigua, na nĩ njũĩ ngathĩti ya Nation ĩgũthiĩ na mbere na kũhithũria project ciothe iria irĩte mbia cia mũingĩ igacoka igatuĩka ciĩgĩgĩ. Watwĩra guka nĩ agĩtigire mbegũ. Guka nĩ atigire. Na mbegũ nĩyo ĩno. Nĩyo ĩno. No ĩramera wega mbegũ ĩno? Nĩ ĩramera wega, nĩ tondũ nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ona mwatũhũra na rithathi rĩ, mũnyua nĩ ũmwe, nĩ ũkũmũrathĩra o harĩa ũngĩmũrathĩra, ona akiuma na ikuru kĩroko kĩu auma. Na niĩ ndirĩ guoya, njũkaga ndĩkuĩte, koguo ona no ũnjeterera harĩa kĩnarĩ ũkĩhũre rithathi, ndigagĩũke kwarĩria kwa Inoro, no kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wakwa rĩ, gĩgĩciarĩte mwana ũngĩ na ũngĩ, nĩ ũgũkĩũraga ciana icio, na githĩ itikarũĩra bũrũri wao? Ndũkũragwo mũnyua, nĩ ũgũtũra na Thank you. nĩ ũkũrutĩra bũrũri Thank wĩra you. nĩ ũgũtũra Thank you. kwa hinya Thank wa you. Ngai. Yes. Rĩu mũrona bũrũri ũyũ ũgĩthiĩ atĩa? Ũhoro wĩgiĩ nĩ wakĩigua nĩ tũragĩethaga gĩtĩ kũrĩa Africa Union, na gĩtĩ kĩu nĩ kĩragire. Ingiuga atĩrĩrĩ, Kamau, nĩ wega mũndũ kũgĩa na ambition, na Raila ta mũndũ rĩ, nĩ akĩgĩire na ambition, na ona ta ithuĩ tweruta tũrĩ andũ twathiĩ kũrĩa county government of Nakuru rĩ, tũgakiuga mũnyua nĩ ekũrũgama rĩ, andũ no matũheaga support yao. Na tũgĩcoke tuge atĩrĩrĩ, Africa nĩ ĩragĩririe, tondũ gũkũrũka kwa mbere ũguo tũkũrũkĩte na kura twendire kũrarĩ o kwega, no nĩ kũrĩ kũndũ tugaga hits na misses. Nĩ tũkiuge rita rĩrĩ rĩ, Raila nĩ aramicire, no nĩ athagathagĩte andũ agakĩmera atĩrĩrĩ, na ndiĩ ndakĩndũmĩte handĩ kĩmũtetere atĩ ona ingĩkagwa rĩ, hatirĩ na thĩna, no ngetĩkĩra Maumĩrĩra macio na njoke mũciĩ. Na njoke mũciĩ. Na hihi waya gũkorwo Raila angĩinaga popularity nĩ kũgwa, tondũ kwĩ hĩndĩ ndaneyũria atĩrĩrĩ, Raila nĩ endaga gĩtĩ gĩa president kweli? Nĩ tondũ ũngĩkĩgwa maita 5 rĩ, rĩu rĩrĩ nĩ tũkiugana kana nĩ rĩa nja wa Kenya aragũire rĩa gatandatũ. Na rĩu ndĩrona gũkĩrwo atĩrĩrĩ, tũthiĩ Nandiko. Nandiko nĩ komĩtĩ ĩno tũrarĩ nayo haha Bomas iratongoragio nĩ Kalonzo na Waicũng'wa. Mendekithia marĩa twarutire hau rĩ, tũkĩmekĩre constitution-inĩ nĩgetha Raila one wĩra. HRL Ngai nĩguo ndona nginya agĩkiuga. Senator. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, Raila nĩ gũtuĩka atuĩkaga mũnene makĩria gwa ĩ, kana nĩ kũgwa agũaga agathira? Ĩ tondũ ateti aingĩ twakĩgwa ũkoragwo na rĩtwa rĩaku rĩtironeka. No Raila ngeciria atĩrĩrĩ, hihi avayaga nĩgetha agwe, nĩgetha rĩtwa rĩake rĩnenanenehe hau Etwo. hangĩ. Tondũ korwo Raila ndaravayaga AUC rĩ, thaa ici nĩmĩ citũ cingĩraria Raila agĩka atĩa? Na tũngĩtahĩtwo nĩ Gen Z tondũ nĩyo ĩrarĩ the latest kid on the Nĩcio block. ndeto Ndĩkĩmĩte iria ũguo, githĩ tiguo? Ĩĩ. So nĩgetha rĩtwa rĩake rĩcoke rĩ, rĩngĩcoka na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ athiĩ avae, agwe, acoka oka gũkũ rĩ, mumuone gĩ kĩruru kĩnene, muge atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ no nginya tũmũmanage tondũ nĩ ekũrehe thĩna kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Rĩu githĩ tũtirakĩenda gũkĩmwethera gĩtĩ? Koguo rĩ, it was a win-win he mũndũ ũgwĩtwo Raila. He mũndũ ũgwĩtwo Raila. No tũkĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ, sorry, nĩ gũgũtinia. Kando na Raila ta mũndũ rĩ, twĩ bũrũri rĩ, ĩracorire mbica ĩhana atĩa internationally? Ĩ tondũ gĩtĩ kĩu Bũrũri rĩ, ũronekire atĩa, ũhana atĩa nja mbica na itũ kũu nja? Thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ rĩ, ĩronekire ĩhana atĩa? Raila nĩ arakĩyakire, no ndũĩ Raila tiwe Kenya. Ndirikanaga ciugo ciahũthĩrĩtwo rĩmwe nĩ Professor George Saitoti, augire there comes a time when a nation is bigger than any one individual. Atĩ nĩ hakoragwo na Kenya hatarĩ Raila, nĩ hakoragwo Kenya hatarĩ Ruto, nĩ hakoragwo Kenya hatarĩ mwanzilishi wa bũrũri ũyũ Jomo Kenyatta. Githĩ ndarĩ irima na kĩhurũke ũhoro. Ona Mwai wa Kibaki ũrĩa ũrarĩ so visionary, githĩ ndarĩ irima. Koguo ona bũrũri ũyũ rĩ, mũnyua atarĩ kuo no gũgakorwo kuo. Bũrũri So, nĩ ũgũtũra. Mbica itũ twĩ bũrũri wa Kenya rĩ, tũronekire tũrĩ andũ mahana atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ tũrahĩtirie mũno tondũ tũrathire na delegation nene gũkĩra ona ũrĩa ũracindire. Tũrathire kũ make merry, kũjivinjari kũu, koguo tũraruta mbica ya andũ matakoragwo na mawĩra ma kũruta kwao bũrũri-inĩ. Tiga. Ambunge makoragwo maikarĩte merwo nĩ mũndũ amaume thutha, o rĩrĩa we ũthurĩtwo gĩtaro gĩaku kĩa mbunge na mathĩna ma gwaku mbunge mothe ti macũve. We gavana mũthure marauma na thutha, ũtigĩte andũ aku mena mathĩna marĩa andũ aitũ menamo nĩ mũmoĩ bũrũri-inĩ ũyũ, tũtekũigua thauti yaku, no ũkauma mũndũ thutha athiĩ akone kĩoneki. Mũgakũngũĩre. Mũgakũngũĩre. Rĩu mbica ĩyo ndĩnauma wega. Na tũtinauma thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika tũrĩ andũ marahota gũkorwo memenyete. Nĩguo. Haya, rĩu rĩ, tondũ nĩ agũa rĩ, na nĩ wagweta ũhoro wa riboti ya Nandiko rĩ, na nĩ kũratuĩka atĩ Mheshimiwa Raila Odinga nĩ ekũingĩra thirikari-inĩ. Nĩ kwa maoni maku nĩ kwagĩra gũkwagĩra makĩria kana nĩ gũthũka kũngĩthũka? Ũndũ ũrĩa wĩho na Aingĩra. Ndĩkiuge rĩ, he William Ruto rĩ, nĩ kwagĩra he kwagĩra. Nĩ tondũ ngari ĩno ya William Ruto rĩ, he handũ ĩrakinyĩte nginya ĩkahuhũka magũrũ na ĩgakorwo ndĩrĩ na spare part. Ndĩgĩtũmĩre ĩ ngerekano. Nĩkĩ? Rĩrĩa Gen Z maraumĩrire bara rĩ, maroka nginya haha State House rĩ, maratonya mbunge rĩ, marathiĩ kũrĩa County Assembly ya Nairobi, maraingĩra kũu thĩiniĩ rĩ. Mũthuri ũcio tiga statement aiciuire harĩa T V-inĩ e mũrakaru mũno rĩ, nĩonekire e helpless. Mũndũ ũrĩa wamũteithirie gũ contain Gen Z nĩ Raila. Rĩrĩa oririe atĩrĩrĩ, nĩ mwakiuga Ruto must go, so what? Nĩ twĩbangĩte. Gen Z ĩgĩgĩcoka thĩ. Rĩu ĩgĩgĩkorwo nĩ yekĩrwo mĩrukĩ ngari ĩno ya William Ruto ĩ. No spare wheel rĩ no yakĩaga. Ningĩ twathia thia. Rĩu ona ningĩ nĩ gũthũkire mũno ĩ. Andũ nĩ marauga nĩ megũcoka bara ĩ, tondũ nĩ mwagĩbuta mũndũ wa Gachagua. Rĩu ningĩ agucia Raila. Akĩmũrehe anjia kũmũ support AUC, na hĩndĩ ĩyo na inyuĩ nĩ mwakorwo mwanegena mũno nĩ ũndũ wa Gachagua, na nĩ mwanegena mũno nĩ ũndũ wa police abductions. Koguo amũrehera kĩnarrative gĩa gũtũma rĩrĩ mũreke eterere spare wheel nĩgetha athongathonge kilomita. Ĩno thirikari ya mũgathe ĩthiaga mũthenya ũcio, nĩ ya mũthenya ũcio, nĩ ta ĩrĩa ya kĩbarũa. Rĩu ningĩ ararora kaũndũ karĩa rĩrĩ gegũtũma ningĩ arĩkie 2025. Kaira 2025 ĩkĩe rĩ, gũkorwo gwakĩa gwatukaĩ agĩe na kaũndũ kangĩ. So he William Ruto rĩ, kũrehe Raila nĩ kwagĩra thirikari yake, ĩkwagĩra eta mũndũ kĩũmbe. Kũrĩ mũingĩ. No kwĩ mũingĩ rĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩgeni Raila Odinga ekũrehe? Hatirĩ, tondũ ona nandiko ĩyo rĩ, ĩraria ũhoro wa itĩ na indo twĩtaga fidelity to the party, atĩ wathurwo na kĩama ndũgacenjie. No harĩa he Wanjikũ rĩ, bottom up agenda rĩ, ndĩrĩ handũ ĩra resonate na Wanjikũ. Aca. Koguo Raila gũka thirikari-inĩ rĩ, tiga gũteithia William Ruto athondeke ũrĩa akarierektwo na akinyithie 2027, tondũ thirikari yake nĩ ĩronekete ta ĩtegũkinyia 2027 nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mararĩ kuo. Hatirĩ kĩndũ Wanjikũ ũyũ wa kawaida Ekũgunĩka nakĩo. Ekũgunĩka nakĩo. Yes. Thank you, thank you. Na nigetha hihi akĩingĩra itĩ icio rĩ, githĩ to nginya gwĩkwo referendum hihi? Agakorwo nĩ gĩtĩ gĩa prime minister kũringana na riboti ya nandĩko, nĩ ndamĩona ĩkĩarĩrĩrio mũno magathĩti. Thank you. Hena maũndũ merĩ na harĩ niĩ ndĩrameta litmus paper. Litmus paper nĩ ũndũ wa maitũ ũrĩa ũkĩrĩ gĩcagi, nĩ karatathi kangĩ twaikagia ũguo acidi-inĩ, gatani rangi tũgakiuga ĩyo nĩ acid hĩndĩ ĩrĩa twagĩthomaga. Koguo rĩ, acid test ya siasa cia bũrũri ũyũ rĩ, tũkũmĩthima na maũndũ maya merĩ, na nĩmo? Wa mbere nĩ mini elections iria cigũka. Ĩ, tũthurano tũnini nĩ iroka, by the way. One, githĩ tũtirĩ na mũmbunge tũracakaĩka thaa ici ũretwo Ijendi? Ijendi wa kũrĩa Malava, twĩna seneta wa Na Baringo. Seneta wa Baringo. Na nĩ tũruzĩte ma MCA o mahinga mana kũndũ gũtiganĩte. Koguo hena ithurano, ingĩtũmĩra kiugo kĩa Gen Z rĩ, loading, hena ithurano ira load. Githĩ tiguo rĩrĩa tũkuma kũrĩa gwĩka campaign rĩ, nĩ tũgũ test ground. Ĩ, ehe. Rĩu tiga hau we ũrarakara ũgĩcorwo ũgetwo kacũngũ, ũgacorwo wĩ mũirũ, nĩ tũtuni, ũkauga nĩ ũgũkĩhũra andũ nĩ gũcorwo. Rĩu andũ acio nĩ megũkwĩra tũgĩka campaign ĩyo. Nĩ number one. Number two, nandiko ĩyo ĩyo mareta, nandiko ĩyo marathondekeire haha Bomas, nayo mũndũ athiĩ athome history, tondũ arĩa matararĩ kuo, no Gen Z nyingĩ nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo ĩrarĩ nini, no ithuĩ tũrakĩrĩ kuo, niĩ nawe Kamau. 5206, banana and orange, tũgĩka referendum ya kũrora kana nĩ tũkwenda constitution njerũ. Nĩ ndĩraririkana hĩndĩ ya Moi wa Kĩbakĩ. Thank you. Hĩndĩ na hau nĩho ODM yoimire. Hau nĩho. Orange. Thank you, nĩ wega andũ makamenyaga ũguo. Hau nĩho kĩama kĩa ODM kĩaumire. Kĩaumire. Kambĩini ĩkĩhũrwo yarĩ nene mũno ya no versus yes. Yes yacemboraizagwo nĩ marigũ, no yacemboraizagwo nĩ nĩ icungwa. Icungwa. Nĩrĩo rĩrĩ ODM. Nĩrĩo rĩrĩ ODM. Ngũririkana mũno. Kambĩini ĩyo ĩgĩthungũka thĩinĩ wa bũrũri, ona kana mũndũ ũgwĩtwo mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ nĩ atwarĩte economy wega, yakũraga na 8% hĩndĩ ĩyo GDP ya bũrũri ũyũ. Bũrũri ũgĩthogothwo, andũ makiuga mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ nĩ egũtuĩka one term president, nĩ tondũ we nĩ arauga yes, na Raila, Uhuru na Ruto marĩ no. Marĩ no. Oh, haya, nginya Uhuru arĩ no. Ĩyo ĩ history-inĩ, andũ mathiaga Haya, hau ndikũririkanaga. Maugaga ca kanitha nayo ĩgĩũka ĩkĩyaraini, ĩkiuga he vipengere ciĩ constitution-inĩ ĩno citaratwarana na wĩtĩkio witũ tũgĩta kanitha. Koguo kĩndũ gĩgwĩtwo no gĩgĩtuĩka nĩ gĩa carry the day. Gĩkĩregwo. Koguo tũkĩ reject constitution ĩyo, tũkiuga ti njega, ĩkĩgwa. Hau nĩho hagĩire na formation ya ODM ĩrĩa yathondekirwo nĩ mũndũ wetagwo William Ruto, Raila Odinga Mbarara wa kũndũ gũgwĩtwo Coast, Musalia Mudavadi, Nyaga, meĩtaga Pentagon, na magĩthondeka ODM ya kũhũrana na mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki. Mwai wa Kibaki, rĩrĩa twakuhĩrĩirie gwĩka gĩthurano gĩa 2007, akĩona NALC kana National Rainbow Coalition ndĩngĩcoka thirikari-inĩ, magĩthondeka kĩama gĩetagwo Party of National Unity, PNU, na makiuma na slogan yaugaga "Kibaki tena". History ici tũtigaciteage. Twĩ hamwe? Tũgĩgĩthiĩ gũkuhĩrĩria gĩthurano, ODM, mũndũ ũgwĩtwo mũgathe former President Uhuru Muigai wa Kenyatta, tũgĩkuhĩrĩria gĩthurano rĩ, we akiuga, "Ĩhĩ, niĩ ngũnyita Mwai wa Kibaki mbaru." Mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ na Raila Odinga rĩ magĩtigara mwena ũrĩa, makĩandĩka concept, tondũ yandĩkĩirwo haha University of Nairobi, ona ndatũraga nayo, metaga 41 against 1. Andũ 41 makĩerekera mũndũ ũmwe. Good. Yarĩ nginya na nyamũ academically, na ndiũĩ ingĩmĩta atĩa na rũrĩmĩ rwitũ rwa Mũgĩkũyũ, yetagwo SWOT analysis, nĩgetha tũhũre mũndũ ũyũ ũmwe rĩ, strengths ciake nĩ irĩkũ? Weakness. Weakness ciake nĩ irĩkũ? Nĩ ha tũngĩonera opportunity na nĩ ha tũngĩonera threat tũkĩmũhũra? Mũndũ ũcio nũ? Nĩ Mũgĩkũyũ. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrĩa waragia na rũrĩrĩ rũrũ rwa Mount Kenya. Aya. Kuoguo rĩ, 41 against 1 rĩ, no ma ndũrĩrĩ 41 cihũre mũrũrĩrĩ ũmwe. Nyamũ ĩyo ĩkĩandĩkwo, authors yao nginya mateithĩrĩirio nĩ ya Professor Anyang' Nyong'o ũyũ twĩ nake governor. Aya. Ĩgĩbandwo among other people arĩa mamĩbandire. Yarĩ nyamũ yarĩ nyandĩke wega mũno, korwo nĩ scholarly wa kĩama hakagwo ĩngĩarĩ na marks nyingĩ mũno. Na nĩho gwatuĩkire atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ handũ hothe arũma Kenya rĩ, ehere acoke Mount Kenya, nĩ tondũ nĩwe ũgiragia ndũrĩrĩ iria ingĩ, one, cione ũtongoria, two, cikinyĩre ingĩta atĩa, opportunities ciao iria ciĩ bũrũri ũyũ. Kaũndũ kau William Ruto na Raila Odinga magĩthungũka bũrũri-inĩ ũyũ ũrĩa marathungũkire. William arathungũkire akiugaga dynasty versus hustler, akĩingĩria mĩtwe ya andũ ĩkiuga mũndũ ũrĩa mũru na ũgiragia bũrũri ũyũ tũgatongoria nĩ mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ. Koguo rĩ, rĩrĩa gĩthurano gĩathuranirwo rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Kĩbũitũ rĩ, Samuel rĩ, the late, na hurũke ũhoro rĩ, atangatha gĩthurano rĩ, gwatuĩkire no Raila no peace. Handũ hothe Mũgĩkũyũ arũma athenge acoke kwao. Andũ makĩanjia o kũrĩa mũhaka-inĩ wa Bungoma na Busia. Agĩkũyũ nĩũĩ nĩ aingĩ mũno tondũ nĩ andũ a biacara. Makĩrehwo maingatĩtwo mĩciĩ yao, kwĩna njũragano, ciana igĩcokagio cigĩikagio mwaki-inĩ, kaũndũ gatarĩ ka explainwo nginya ũmũthĩ, igĩcinagĩrwo makanitha-inĩ, bũrũri ũgĩakana. In a week's time nĩ twatete mĩoyo 1,200. Harĩa Naivasha nao Agĩkũyũ makĩanjia kĩndũ gĩetagwo retaliation attack. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta atuĩkire nĩ egũtongoria andũ agirie matige kũrutwo kaunti icio ingĩ. Nĩ wega gũcokera haha tondũ nĩ ndĩretigĩra mũno tũtigacoke hau 2027. Nĩguo gwakiugire atĩ gwagĩtuĩkire atĩrĩrĩ, bũrũri nĩ ũkũhĩa na mabũrũri marĩa mangĩ, tondũ we live within community of nations. America ĩkĩingĩrĩra, magĩtũma mũndũ wetagwo Jendayi Frazer. Hĩndĩ ĩyo agĩũka, agũire rũcinĩ na hwainĩ akĩũmbũka agĩcoka kwa America. Athire akĩhũthĩra ciugo cia Gĩthũngũ, akiuga atĩrĩrĩ, "They have thrown their country to the dogs." Nĩ maikĩria bũrũri wao magui arĩkũ? Akenya. Ti Agĩkũyũ acio rĩu tondũ mũkugĩte 41 against 1 no nja wa bũrũri mauga atĩa? Andũ acio moya bũrũri wao maũikĩria ngui. Ta njĩra ũngĩoya mũgate kana irio cia mwana ũcikĩrie ngui. Andũ akiuga mwana agĩthire. Na nĩ ndĩrauga ndũrĩ na mũtwe mwega. Koguo arĩa international matua andũ matarĩ na mũtwe mwega moya bũrũri wao maikĩria magui ũthire. Gwathondekwo andũ metagwo eminent persons. Kofi Annan oka. Kofi Annan oka anjia gwĩka mediation haha Serena. Rĩrĩa eka mediation, gatagatĩ ka mediation tondũ andũ arĩa makĩrĩ very vocal marĩ Mathaa Wangarĩ wa Karũa, Dr. William Ruto then na rĩu na Raila na mũndũ wathire agĩcoka akĩgarũrũka Raila ndiũ kĩrĩa moranirie wetagwo wa Miguna Miguna na Orengo. They were very vocal. Miguna Miguna. Rĩu haha andũ marauga atĩrĩrĩ, Kĩbakĩ we ndũnacinda. Nĩ tũcoke gĩthurano-inĩ no andũ no gũkua marakua. Kofi Annan agĩkiuga atĩrĩrĩ, no nginya gũkorwo na bũrũri. Na tondũ wa ũrĩa gũikarĩte rĩ, tũgũthondeka accord tũiguithanie, inyuĩ ODM mũrehe andũ anyu, nawe Kĩbakĩ ũrehe andũ aku. Tũkĩrehe nginya Jaji Kriegler wa South Africa. Ũguo nĩguo thirikari ya nuthu mũgate yokire. So ngenda kuga atĩa? Ndamũtwara thuru ũguo nĩkĩ? Nĩ twanjagia narrative ĩgatũma rũrĩrĩ rũhũrwo. Na narrative ĩrĩa ĩho tondũ hena andũ rĩu manyitana na mũndũ ũrĩa mekwerekera nĩ mũ Mount Kenya tondũ nĩwe ũramairia ngoro. Twĩ hamwe? Mũ Mount Kenya nĩwe ũrairia andũ ngoro. Mũnyua Waiyaki tũgũthikĩrĩria mũno. 2007 rĩ, mũndũ ũrĩa wairagia andũ ngoro no no mũkĩrĩma. No mũkĩrĩma. Andũ aitũ kamũtarona kara gaitũ gagĩcoka harĩa karũmĩirwo. Twĩ hamwe? Ngakiuga atĩrĩrĩ, Ruto na Raila kũruta wĩra ti ũndũ mũgeni thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Rũgamĩra hau, hau nĩho tũkwerera wona twacoka. Andũ acio erĩ, atongoria acio erĩ kũrutithania wĩra nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ na hihi bũrũri ũngĩikara atĩa? Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu. Thĩinĩ wa studio twĩna Mũnyua wa Waiyaki, nĩ mũteti na mũtongoria kuma kũrĩa kaunti ya Nakuru. Mbĩtagwo Vestas Njerũ na ndonyire thĩinĩ wa Maridadi Sacco mwaka wa 2024 January, na thutha wa mwaka ũcio mwene ndĩrabotire kwĩnyitĩra ngari kuma na ndonya Maridadi Sacco. Tene narutaga wĩra na kibikibi, rĩu niĩ thutha wa gũcĩbu mĩeri 12 nĩ ndĩrabotire rĩu kwĩgĩra ngari ĩno. Rĩu mũndũ ũngĩenda gũtonya thĩinĩ wa Maridadi Sacco, niĩ nĩ mũira atĩ mũndũ nĩ ũratethekera kũu. Kuma na ndonya Maridadi Sacco nĩ mandethererie na ngĩbota kwĩnyitĩra ngari ĩno. Rĩu nĩ ndĩrabota kũgĩra indo nginya kũndũ kũraca biũ. No advise mũndũ atonye thĩinĩ wa Maridadi Sacco na thutha wa kahinda kanini mũndũ ũcio nĩ ũgũtetheka. New Harpic Kadogo. While other cleaners flow away, Harpic has a high viscous formula that gives you a sparkling clean toilet with only one round of application. Harpic offers 10 times better cleaning than other cleaning products and great savings too. Harpic Kadogo at only 60 shillings. Win Nambogi on patapata.com. Yes! The more you refer, the more you earn huge bonuses and cash prizes. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa tũhiũrie tũmarinda rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya star 860 star 411 hash. Na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Good, nĩ wega nĩ twacokereria tũrĩkĩrĩrie ndereti studio. Mwĩroreri, twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mũnyua wa Waiyaki, nĩ mũteti na mũtongoria kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru, na tũrakĩrora ũrĩa ũteti ũikaire bũrũri-inĩ. Message ndatũmĩrwo haha kũrĩ we, Mũnyua wa Waiyaki: "This man is a perfect historian, memory intact, vividly recalls events, articulate, bold and fearless. Aya nĩ atongoria arĩa Kenya itũ ĩrabatara. Congratulations, Bwana Waiyaki." Thank you. Nĩ mwĩroreri ũrakenio nĩ wetagwo Professor Paul Kĩbico. Thank you, Professor. QBE. Thank you, Professor. Rĩu rĩ, ũngĩtara rũrĩrĩ rũrũ atĩa? Ũngĩrũtara rwĩke atĩa? Amu na nĩ ũrĩa gũkĩrĩ, na ndiũĩ we wĩ timu-inĩ ĩrĩkũ. Ndionire kwĩna wa Mũnyoro, timu wa Mũnyoro, kwĩna team Karen na kũrĩ na team Sugoi. Ĩndũ akĩmenya ndauga Nĩ ũguo. Ndĩranyita mũno. Ndauga wa Mũnyoro nĩ kũ, Karen, Sugoi, atongoria nĩ wa ũngĩra nyũmba yanyu atĩa? Thank you, thank you, Bwana Kamau. Ndingĩenda kuoya mũrũgamo oro wothe kwa ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ siasa nĩ igũkinya na nĩ tũgũcirumia, na nĩ tũgũcirumia oro ũũ wega. Wa Mũnyoro yũkĩte nĩkĩ? Wa Mũnyoro yũkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga rĩrĩ, sympathy. Kĩũria gĩakwa kĩnene mũno ngĩyũria ndĩ ta mũndũ nĩ atĩrĩrĩ, sympathy ĩrastaga ihinda rĩigana atĩa? Sympathy na kiugo nĩgetha maitũ kũrĩa gĩcagi akĩigue rĩ, nĩ tha. Gũkũiguĩra tha, na gũkũiguĩra tha rĩ, kana gũcakaĩka nawe. Gũkũiguĩra tha kana gũcakaĩka nawe rĩ, Mũgĩkũyũ hihi tũĩ, kũngĩgĩa gĩkuũ rĩ, acakaĩkaga thikũ 7. Koguo rĩ, thikũ 7 cia gĩciaca rĩ, cigana atĩa atĩ no tũcakaĩke nawe nĩ tondũ we nĩ wateire wĩra? No ti atĩ wateire wĩra ũkĩrũĩra rũrĩrĩ, wateire wĩra ũkĩrũĩra interest ciaku we mwene. Aya, nĩguo kuga. Ndũĩ me, I'm posing this to the nation, atĩ nĩ wateire wĩra, no ndwateire wĩra ũkĩrũĩra rũrĩrĩ, wateire wĩra ũkĩrũĩra interest ciaku we mwene, nĩ tondũ he tũmaũndũ tũkwĩgiĩ ta Kamau twahutio na wona tiguo mwarĩtie rĩrĩa mwaragia na mũruna keheri-inĩ harĩa mwaririe mũta involvĩte bũrũri. Na ngũhe scenario rĩrĩa njamba itũ Uhuru Muigai wa Kenyatta yatuĩkire indicted gũthiĩ kũrĩa ICC. Etirwo Mũngĩkĩ. Etwo Mũngĩkĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩwe watongoria njamba cia rũrĩrĩ. Macoka na kũrĩa rũgũrũ rwa Rift Valley, mathiĩ Gĩthumo, mathiĩ Coast, mauga andũ aitũ matikũingatwo rĩngĩ. Koguo achanjagwo na kĩndũ gĩetagwo retaliation attacks, nĩ gũcokia ũracokia mũguĩ ũgũikĩirio. Nĩ tarĩ kwĩrĩhĩria, nĩ ta aharĩria andũ ao makerĩhĩrie. Thank you. Ũguo nĩ tondũ wa kuonekana nĩ kwĩrĩhĩria gũgĩtũma Uhuru wa Kenyatta agahingũrĩrwo macira. Ahingũrĩrwo macira nĩkĩ? Ndanahingũrĩrwo nĩ ũndũ wa kamũkawa gake ekũgũrĩte Icaweri. Aca. Ndanahingũrĩrwo nĩ tondũ wa tũbũri twake ekũrĩithagĩria gĩceha harĩa Naikuru, handũ arĩithagĩria tũbũri. Aca. Atuĩka indicted nĩ ũndũ wa kũrũĩra kiugo Mũgĩkũyũ kana rũrĩrĩ. Rũrĩrĩ rwao. We tũracakaĩka nawe rĩ, warũĩrĩra rũrĩrĩ nginya ha? Akĩrũĩrĩra na kũrwĩtĩria share. Nĩ yokire. Ndũkanjokerie, Kamau. Niĩ ndingĩgũcokeria. Mũndũ ũrĩa wetagia share na akamĩtia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa waugaga atĩrĩrĩ, nĩ twĩke one man, one vote, one shilling, ĩkĩrwo constitution-inĩ, gũcoke gũkorwo na gĩtĩ gĩa prime minister kĩrĩa kĩrĩkoragwo na acio aingĩ athure, na nĩyo yathungũkaga gũkũ tũkiugaga nĩ tũrenda gwĩka referendum tũtanathiĩ gĩthurano kĩrĩa twathire na Dr. William Ruto. Nĩyo yetagwo BBI. Nĩyo yetagwo Nĩ Building Bridges Initiative. Initiative. Ĩyo nĩ yaregirwo. Yaregwo nĩkĩ? Nĩ tondũ oro ũyũ ndagĩtarĩ rĩ wa maũndũ marĩa matũthungũkĩirie rĩ, ndakiuga ũguo nĩ ũrakĩmenya rĩ, kana ndathomeire maũndũ marĩa matũthungũkĩirie. Nĩ doctor wa ndiũĩ kana ekĩte zoology kana nĩkĩ. Botany. Botany. Thank you. Koguo maũndũ macio no maũndũ marĩa Nĩ maũndũ ma matũthungũkĩirie, science, nĩ maũndũ ma maũndũ science. mĩmera na So na ĩni kĩrĩa, na oro ũyũ nĩwe wagire atĩrĩrĩ, gũtirĩ building bridges initiative, no ĩyo nĩyo yetagia share ya mũgĩkũyũ atĩ nĩ tũrorwo na ũingĩ witũ. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ Rũirũ constituency ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Kĩng'ara ĩra demand cikorwo ciĩ constituency 4. Koguo ũgĩtindĩka CDF Lamu East na CDF ĩrĩa ĩroka haha Rũirũ, mwana wa Rũirũ ararĩa 2,000, mũndũ wa Lamu East akĩheo mbeca ciramũigana kũrĩkia gĩthomo university, acoke aume hau athiĩ mũrĩmo ageke digiri ĩngĩ. Ngauga atĩrĩrĩ, gĩthomo kĩa equalizer, ndĩrenda gũka gũcokia ciũria ici. Gĩthomo kĩa equalizer nĩkĩo kĩigananagia mwana ũrĩa wĩ Lamu, ũrĩa wĩ Kajiado, ũrĩa wĩ gwitũ Naikuru, ona ũrĩa wĩ Wajir na Marsabit. Mwana wa mũthĩni na mwana wa gĩtonga. Mwana wa mũthĩni na mwana wa gĩtonga. No mwana ũmwe nĩ arekwo akũrũke. We twathiĩ Naikuru nĩ ndarekwo ũkũrũke, nĩ hĩndĩ ũrakinya Kĩnũngi ũgĩikũrũka. Na niĩ nĩ hĩndĩ ndarekererio haha Westlands. Nyambe hũrane na jamu ya Westlands nginya Kangemi. We wĩ Kĩnũngi. Ũcoke ũhũrane na Kĩbii kĩa Limuru. Njoke hũrane na Kĩbii nginya kĩa Limuru. Kĩnarĩ. Rĩu ndĩrauga atĩa? Atĩ BBI ĩgĩtũma andũ amwe kũregwo kwayo gũkĩgiria kĩrĩa gĩ gitũ kana share itũ yũke. Na ndũĩ ona BBI ĩyo ĩgĩkĩhũrwo wĩ ũreĩta wa Mũnyoro Express ũrakĩrĩ na ũcio mũregi wa BBI. Koguo rĩ, share itũ ũratwĩtagĩria atĩa? Tondũ nĩ ũrauga wĩna 47% atĩa? Ũmũthĩ tũngĩrana twaria ũhoro wa shares rĩ, subscribe shares kũrĩa kwa ona Safaricom rĩ, ndĩkĩrĩ na maratathi maronania atĩ nĩ nda subscribe shares, we nĩ kĩ ũngĩtuonia? Nĩ twehere hau tũke Karen. Professor, na ageithĩke mũno, nĩ mũthomi mwenzangu na nĩ ngĩendete scholarly work, but we watuĩka mũndũ ũrĩa atĩ mũndũ nĩ okĩrĩria gĩtĩ na nĩ kũingatwo ingatwo, we ũgakena ũkaroka hau rũciũ gũikarĩra gĩtĩ kĩu. Angĩekire atĩa? On matters of principle, ta professor nĩ angĩaugire atĩrĩrĩ, kwa ihinda rĩrĩ ndikũhota. Wa Mũnyoro nĩgetha arehwo rĩ, na tũtikariganĩrwo rĩ, please andũ aitũ rĩ, ambunge maikarĩte mbunge ĩyo ĩngĩ magĩthurana othe magĩvoti makiuga marenda Professor Kithure Kindiki. Ambunge, ndinauga akenya, ambunge. Ũyũ ũgwĩtwo Mũcigoi rĩ, akiuga niĩ ngwenda ũyũ wa Mũnyoro. Nĩo maikarire thutha wa hema magĩũka makiuga tũkwenda ũyũ, na gũgĩtuĩka ũyũ nĩwe. Ũyũ Karen ũyũ rĩ, professor rĩ, ahũragĩrwo e kanitha, akeragwo wĩkũ na gĩthurano nĩ gwĩkithio kĩrekithio among the MPs running mate, na wa Mũnyoro akĩoya gĩtĩ. Koguo rĩ, ũyũ wa Karen rĩ, nĩwe wendagwo atuĩke. Na tondũ nĩ arakarire hĩndĩ ĩyo mũno rĩ, augire niĩ ndamba kuoya leave, nĩ ndeherera ũteti wa bũrũri ũyũ. Na akĩrakara mũno. Mũndũ ũngĩririkana hau. Ĩyo eĩtaga principle. Ona athire gũthaithwo akĩrwo tiga gũthiĩ. Thaa ici rĩ, kaĩ principle ĩyo ĩrathengire? Ĩyo nĩ namba ĩmwe. Maũndũ matarĩ mathibitice rĩ, na nĩ tũkiugaga lisemwaro lipo na kama halipo raja rĩ, nĩ kũratuĩka kũrĩ arũme marahũra arĩa angĩ hĩ nĩ ũndũ wa issues cia bũrũri wa Kenya. Ngoka haha Kamau ngarakaranga kũgambia rũhĩ twa nĩ tondũ nĩ wandakaria nĩ ũndũ wa maũndũ ma bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩ tondũ niĩ ndĩ mũkenya mũno gũgũkĩra. Na no tũgũkĩhoya tũkĩgĩe na rĩrĩ Na kĩndũ tũrĩthomaga ndiũĩ nĩ kana nĩ Kenya na mita, ndũĩ thermometer nĩ ĩthimaga ũrugarĩ. Ngoka ngamba gũgũikia kabirũ Kamau, wone ndĩ ngamenya Mũkenya. Wĩ Mũkenya kiwango kĩrĩkũ, na niĩ ngaikio kabirũ ngamenyeka ndĩ Mũkenya kiwango kĩrĩkũ, nĩgetha tũkĩracify andũ, tuge aya nĩ marĩhũraga aya angĩ rũhĩ, aya nĩ marĩtuagĩra aya angĩ mata, nĩ tondũ aya nĩ Akenya na mena maũndũ ma bũrũri mũno gũkĩra aya. Koguo nĩ harĩ na lisemwaro lipo na kama halipo ligiani raja rĩ, o acio andũ a Karen rĩ, nĩ kũrĩ marahũrwo hĩ. Nĩ ndeto cia kũigua icio. Ũngĩgĩtuĩka nĩ ũkũhũrwo rũhĩ rĩ, wĩna ma nĩ ũgũcira mawoni ma Kenya, nĩ ũkũhota kũrũĩrĩra bũrũri angĩkorwo rũhĩ nĩ rũgũgũtica na bũrũri nĩ ũkinyaga ũkarũĩrĩrwo na bunduki? Thiĩ Cigoi. Cigoi nĩwe ithe witũ thaa ici Kenya, na gũtirĩ mũndũ ũra dispute the President of the Republic of Kenya is Dr. William Ruto, elected by the Republic of Kenya. Twĩ hamwe? Ruto nĩwe wathurirwo na nĩwe wacindire gĩthurano gĩa Kenya. Arĩa mathurithanagia nĩ makĩũĩ hau, na arĩa marĩ magoti-inĩ nĩ makĩũĩ hau, no ithuĩ twĩtĩkagĩra kĩ matua. Koguo rĩ, gĩtĩo gĩa president no nginya akĩheo kĩ? Kĩo. Ĩĩ, no nginya Gĩtĩo gĩa atĩo. president. Nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ. Nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ. Na ũngĩgeria gwĩciria atĩ nĩ ũkũruta Ruto gĩtĩ-inĩ na njĩra iria itagĩrĩire rĩ, ĩyo tũmĩtaga mutiny. Tũtigũgũcirithĩria macira-inĩ maya ma kawaida. Aca, aca. Tũgũgũcirithia macira-inĩ ma jeshi na nĩ gũitwo ũgũitwo. Aya. Ĩni mutiny. Nĩ gũitwo. Ũrakĩgeria kũgarũra bũrũri kotanona mabũrũri matandatũ marĩa mageretie kũgarũra president wao matinoka matina Ethiopia. participate in AUC. No wega tũkamenyaga maũndũ-inĩ maya. So Ruto e mũgathe ũrĩa mũthure rĩ, tũngĩgera njĩra irĩkũ angĩtũnogia? Tũngĩgera njĩra iria ciĩ constitution-inĩ ya 2010. Njĩra ĩmwe yayo rĩ, nĩ impeachment. Tũmũ impeach ta Gachagua ũguo aragĩ impeachirwo. Njĩra ĩyo ĩngĩ ya kerĩ rĩ, nĩ tweterere 2027, tũikie uge witũ ballot-inĩ, ballot itarwo, tuge tũtikwenda William Ruto, nĩ twagũtunya mandate itũ, tũcokerie. Twaneng'ania. Twaneng'ania. So ngakiuga atĩrĩrĩ, ya impeachment thaa ici rĩ, no no ĩrĩa ĩreme. Nĩ kũrema. Ĩkũrema nĩkĩ? Korwo arĩa aingĩ mbunge maratuĩkire nĩ ODM rĩ, na korwo nĩ marahotire kweheria Wetangula rĩ, ndama ya impeachment nĩ ĩngĩrarĩire, tondũ tũngĩrĩ na arĩa aingĩ mbunge, tũcoke twĩkĩre majority leader ũrĩa ũkũ-move motions na aci draft, tweherie Waicũng'wa, twĩkĩre mũndũ wa ODM. Ndikĩrĩ wa ODM ici ĩno ĩtagwo hypothesis, nĩ mwĩcirĩrie. Twekĩra kiranja wa mbunge ũngĩ, akorwo ti Waicũng'wa, akorwo nĩ mũndũ wa arĩa aingĩ Azimio, tũcoke tume hau, speaker tweherie Wetangula, twĩkĩre wa Azimio, tũcoke twĩkĩre motion of no confidence. Yeah, against the president. Against the president, na tũkĩhuipu numbers kũrĩa bunge, tũkiuge we William Ruto ndũgũtũrutĩra wĩra. Gacenerio kau rĩ, Ruto nĩ arakonire na ihenya mũno. Koguo kĩrĩa arahiũkire nĩ kũhiũka kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrekĩra baba kambĩini, ona nĩ ngũthondeka delegation na nĩ tũkamũtwa tũkamũtwara na Ethiopia. Kũrĩa Addis Ababa rĩ, marakuo na ngari ĩmwe. Haya. Na arakĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ nĩkĩ ona tũgĩcoka ũguo rĩ, kamĩtĩ imwe cia mbunge rĩ, ngũgĩkorwo ngũnengerete. Haya. Thĩna waku nĩkĩ? Ndũreke ndĩkie tamu mũndũ kĩrĩa no kĩrĩndĩ, reke kĩenderee tiga kũnegena. Kũnyingata. Tiga kũnyingata. Kĩndĩkie. Ndĩrakwĩra ĩyo ĩrarĩ ndama Kamau ĩrarĩte politically, na ndamĩrora from political analysis point of view. Koguo Cigũi-rĩ, twatigwo na njĩra ĩrĩkũ ĩmwe ya kũmwĩra nĩ atũnogetie? Tũkĩrĩkia. Twatigwo na 2027. 2027 nayo rĩ, twĩbangĩte atĩa harĩa igũrũ? Na nĩyo ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, wũi Rũrĩrĩ rwitũ mwaya gũkorwo no harĩa atĩ 41 rĩu ndikĩũĩ rĩu ikoragwo ciĩ 43. Nĩ twĩkĩrĩte ma communities ingĩ cigana ũna, among them Makonde, na hena hĩndĩ twĩrĩga kuongerera o hĩndĩ na ĩngĩ ĩmwe itararirikana nĩ ĩrĩkũ. Twĩ 43 against 1 kana against Mount Kenya. Twĩbangĩte atĩa gũthiĩ gũcakaĩka kũrĩa ngũririe rĩ? Gũcakaĩka nĩ gũkũrast kuma rĩu nginya gĩthurano. Ũngĩkuĩrwo rĩ, andũ nĩ maomborezaga gwaku mwaka mũgima. Twĩna mĩaka hakuhĩ 3 ĩtigarĩte ya ĩrĩ kĩsiasa. Na ĩrĩ na ĩrĩ na Ĩrĩ na nĩguo. Ĩrĩ na nuthu. Thengiũ. Nĩ tũkiuge ĩrĩ na nuthu. Mĩaka 2.5 nĩ maithori nĩ megũkorwo nĩmo magatũtwara gĩthurano? Aca. So ngari itũ nĩ ĩrĩkũ? Na okorwo nĩ tũkwetha ngari rĩ, tũramĩetha ngari na andũ arĩa twaiga mbere methe ngari rĩ, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ maragĩethire ngari ĩyo ĩrarehire yellow fever ĩrahuhũka rĩ. Wĩna ma wĩ gĩtungati ũguo ũreĩta, tũngĩoya mĩario yaku ya rĩrĩa ũtaingatĩtwo mwena ũrĩa rĩ, tũmĩige na mĩario yaku ya thutha wa ingatwo rĩ, na tũmĩige na mĩario yaku ĩrĩa ũratwarĩria tũthiĩte mbere rĩ, nĩ ciratwarana na ikaruta mũndũ ũmwe? Tondũ ũngĩoya mĩario ya mũndũ ta Kĩbakĩ rĩrĩa arĩ opposition, rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ, na nginya rĩrĩa aumire na agĩtuĩka president, nĩ ĩrĩ consistency. Ĩ nũ ũĩ ngũmakie, Kamau? Tũmakie na mwĩroreri, ndũkamakie ndĩika. Nĩ ũĩ okorwo kwĩ mũndũ consistent nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Samuel, wĩtagwo William Samoei Ruto. Consistent na kĩ? Consistent na rĩrĩ, angĩkorwo meciria make nĩ maugaga mũndũ ũrĩa ndĩna thĩna nake nĩ ũyũ rĩ, no nyambaga ngetha thirikari nĩgetha ndiri nake rĩ. Ũmũthĩ nĩ aho na tũgĩũka 2007 naguo arĩ ona thĩna na mũndũ ũcio rĩ, na thaa ici mũndũ ũrĩa ena thĩna noke no ũcio rĩ. Isn't that consistency? Tondũ consistency nĩ kũrũmĩrĩria kĩrĩa wethaga. Ta rĩu niĩ ndarutirie gwetha gĩtĩ kĩa gavana, ona 2027 ndigwetha gĩtĩ gĩa seneta, ngũgĩetha o kĩa gavana. Wa Naikuru. Nĩguo, wa Naikuru. So ĩyo nĩyo consistency. Koguo rĩ, no waugaga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe thĩna witũ 2007, ũgĩũka 2013 ũyũ nĩwe thĩna witũ, nginyagia rĩu ũrauga going to 2027 ũyũ nĩwe thĩna witũ. Ũrenda kuga- Isn't that consistency? Nĩwe yo kũrũmĩrĩria. Ũrenda kuga arĩa twĩ nao matirarũmĩrĩria, o matihotaga kĩrĩa nĩ ũguo ũrĩ ũguo ũmũthĩ tiguo akauga rũciũ tũkĩrĩkia. Ndakwĩra woe clip cia acio marenda twethe gĩtĩ na maithori ma maũndũ mao kĩũmbe. Nĩ harĩ maithori ma bũrũri na maithori ma maũndũ maku kĩũmbe. Tũgĩthiĩ kũrũĩrĩra bũrũri witũ, ona guka wa Iakirĩ ndarũagĩrĩra nĩ ũndũ wa maũndũ make kĩũmbe. Nĩ atigĩte ciana na atumia mũciĩ, no akĩingĩra gĩthaka arũĩrĩre bũrũri. We rĩ, waugaga 47% rĩ, na ndikĩrĩ na ũru, nĩwatigĩte maũndũ maku ũgathiĩ gũtungata bũrũri ona nĩgetha wĩĩte gĩtungati. Ĩno nĩ harakinyire handũ rũrĩrĩ rũranjia kuga atĩrĩrĩ, na mũmenyerere ngomi citũ itigatũhũre nĩ gũtũmĩra rĩtwa gĩtungati ũru, nĩ tondũ no nginya tuone nĩma nĩ wĩrutĩte we na indo ciaku no andũ aku bũrũri. Ũhoro mũnyua wa Waiyaki, ngwendithĩrie thabarĩ njega ũgĩcoka Naikuru na hagũcira nĩ wacira. Thank you, thank you mũno, bwana Kamau. Bũrũri ũyũ nĩ witũ wa Kenya na rĩ, Kamau, ngiuga ũhoro ũhuhũre mahũri, bũrũri ũyũ nĩ ũgũtũra ona thutha witũ. No na arĩa marakũruma atĩ tondũ nĩ wa question projects iria ciĩ Naikuru, reke makũrume, reke cingĩrĩre gũtũ gũkũ ciumĩre gũkũ. Ona ithuĩ tũkiuma haha no kũrĩ andũ matũrumaga. Psychology yugaga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ harĩ andũ 10 ũmarĩrie rĩ, andũ na makũmenaga hatarĩ gĩtũmi, ona nĩ makwendaga hatarĩ gĩtũmi. Erĩ nĩ wĩyethere. Twĩ hamwe. So no harĩ andũ marĩkũmenaga hatarĩ gĩtũmi, na nĩ kũrĩ marĩkwendaga hatarĩ kĩ Ona gĩtũmi. Gĩtũmi. So bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩ ũgũtũra. Mũnyua na Kamau nĩ agendi a ihinda inini rĩrĩa Ngai amahete bũrũri ũyũ. No twĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa bũrũri wa Kenya ũgũtũra rĩ, we ũkaririkanagwo nakĩ? Na gũtwara andũ wa Munyoro Express, gũtwara andũ Karen, gũtwara andũ Cigoi, kana na kũrũgama na bũrũri waku na ũma na kĩhoto? Thengio. Kĩũria kĩega mũno twatigĩrwo twĩyũrie. Nĩ Mũnyua wa Waiyaki, mũtongoria na mũteti kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Reke ngũtigwo gĩthagumia kĩu Njoroge wa Gĩthĩnjiũka mũtũteithie cia ũgima wa mwĩrĩ mwena ndagĩtarĩ Moses Mwangi. Mabrathe, chekini story fulani la penjuzi mtaani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali kwa simu yako? Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateashabiki.com. Kwa majina naitwa Samuel Mtuma. Nilikuwa na wadau wangu pale, nilikuwa tunakamata vitu pale kidogo, nikasikia wakiongea vile wanakula pesa. Mmoja wao akanionyesha vile inachezwa. Nimecheza tu kwa siku 3 peke yake. Hizi pesa, kuna project nilikuwa nimeanza ya kibiashara, nilikuwa nimejenga mjengo ukafika mahali, so naenda kuendeleza zaidi. At first nilikuwa nadhani hii game ni scam, but nimekuja kurealize kwamba ni real and I think it's the real deal. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Macio mothe nĩ ũgwĩka no tũtingĩcoka no we nĩ ũĩ wega mũno ndikoragwo na bahati na sector ĩyo ya relationship. Ũgwĩka atĩa? No menya no ngũbangũre we, no ngũringe ũru mũno we. Ndũbangũre ũguo ũrauga. Gavana ũrĩkũ na ndĩraigua aratuirwo thĩ ta gĩkorora. Atĩ no ũreka gĩkorora nĩ no ngũrage niĩ. Nĩguo. Aya. Muoni. Babe, sijui nianzie wapi, but ukweli ni kuwa nakupenda tena sana. Nikiwa na wewe usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Nakupenda.